Urathikiriria rugendo rwa Tumwo na Archbishop Dr. John Githiri. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie
marutia andu njira ya muoyo ni mutharaba. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mĩcoari. Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tumwo na Archbishop Dr. John Githiri. Hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Mũtharaba rĩturwo mbirwa. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ. Bwana wa njohi, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atũhe na ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ rũgendo-inĩ rwa Tumwo, na nĩ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai na tũkehokerwo, na nĩ wĩra ũrĩa ũtwagĩrĩire tondũ hatirĩ wĩra ũngĩ wa bata ta ũyũ. Mwĩ karibu sana inyuothe andũ arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa othe tũkwambĩrĩria kũnyitanĩra nao ũmũthĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio na twĩ programu-inĩ ĩtagwo rũgendo rwa Tumwo, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Arĩa othe tũnyitanagĩra nao marĩ bũrũri wa Amerika, marĩ thĩ yothe, Ngai amũrathime na mwĩke wega, ona mũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Niĩ ngetwo Archbishop Dr. John Githiri na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake, ona nĩ tondũ wa ũtugi wake, ona nĩ tondũ wa hinya wake. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nĩgetha twĩthagathage kũigua kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na rũgendo rwa Tumwo. No mũthĩ ngwenda tũrore ũhoro wa atũmwo arĩa matakirĩkire kwaga gũkirio wĩra-inĩ wa Ngai. Onawe wĩ harĩ ũrĩ ndũgetĩkĩre gũkirio, ndũgetĩkĩre gũsilencewo nĩ mũndũ, ndũgetĩkĩre mũndũ agũkirie mwĩto-inĩ ũrĩa wĩtĩtwo, na ndũgetĩkĩre kwaga kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo. Tũgĩthiĩ na mbere na rũgendo rwa Tumwo, nĩ njũĩ aingĩ aitũ nĩ matwaranĩte na ithuĩ nĩ tũthiĩte wega ũhoro-inĩ wa rũgendo rwa Tumwo, na no tũkũbanga program ũrĩa yagĩrĩire na yũke wega nĩgetha tũhote kũbuatithania maũndũ maya, na nĩgetha makorwo marĩ ũteithio kũrĩ ithuĩ na makorwo marĩ kĩguni ũkiumagara na ũkĩhũndũka rĩrĩa ũhurũkĩte ũgĩthagumia kiugo kĩa Ngai gĩgakoragwo gĩgĩtherũka wega na thĩinĩ waku. Rekei tũhoe nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. We nĩwe ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, ona nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndagũtũgĩria na ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mũthenya ũyũ wa Wednesday. Watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku na tũrĩtũgĩrie mũno. Nĩ rũgendo tũnyitĩte Ngai wa igũrũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ rũgendo-inĩ rũrũ rwa Tumwo.
na wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai witũ ũrutani-inĩ ũyũ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, gũkũ tũranyitanĩra ũrutani ũyũ Mwathani nĩwe ũtũhete ihinda rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩama ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marutaga wĩra kuo. Ndaria kĩrathimo igũrũ Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church mũrata wa Ngai. Gũkũ tũnyitanagĩra wega Ngai wakwa Mwathani wakwa. Twĩ moko-inĩ maku twetereire gũthikĩrĩria mũno. Twĩ moko-inĩ maku twetereire kũrutwo nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku twetereire ũhotani waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Nĩ wega nĩ tondũ wa security yaku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Roho Mũtheru wa Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtuĩka mũrutani witũ, na wĩtĩkĩre gũtuĩka mũtũteithia ũrutani-inĩ ũyũ. Wĩra-inĩ ũyũ nĩwe ũratigĩirwo wĩra mũritũ wa ũteithio witũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩtũkwambararagia nawe ũkambararĩka. Nĩtũkũgocaga ĩtĩkĩra kũgoceka Mwathani. Nĩtũgũkumagia nĩtũkũnenehagia Ngai, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twehitha harĩwe Mwathani handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ itũ. Twehitha harĩwe handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrwoneneha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũgoca tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkwambararia tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũnenehia tiga we. Tweiga harĩwe tũgĩkwĩra wambanĩrĩrie hamwe na ithuĩ, no twarane hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda twaranĩrie na twĩrane na tuge nĩ ngatho kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ, na Wanjohi ngakwĩra nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũa shine, na arĩa othe matũhete mweke ũyũ Ngai amũrathime, na arĩa othe maratũthikĩrĩria marĩ mabũrũri matiganĩte na arĩa marĩ bũrũri wa Kenya, Ngai amũrathime mũno. Ona arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu na gũkuhĩ, ithuothe maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi atĩ kũraya na gũkuhĩ no ta kũmwe. Nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwarĩria wĩ mũtũmwo wa Mwathani. Wĩ harĩa ũrĩ, ĩtĩkĩra wĩ mũtũmwo wa Mwathani. Ndũgetĩkĩre gũkirio nĩ mothamaki. Ndũgetĩkĩre gũkirio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũhoro wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai. Mũnabii Jeremia na Isaia nĩ marĩtie makoiga o matigũtumia kanua ha ũhoro wa kwanĩrĩra ũhoro wa Jerusalemu, ha ũhoro wa kwarĩrĩria Jerusalemu. Na watũmwo Mwathani no mehĩtĩte na nĩ mehĩtire, na ithuĩ nĩ tũrabatara kũgĩa na mwĩhĩtwa mwega na mũrũmu. Tũrũmĩrĩire kiugo kĩa Ngai na tũrũmĩrĩire ũhotani wa Ngai nĩgetha tũtikae gũkirio nĩ thĩ. Thĩ ĩno nĩ ĩrenda tũkire, athamaki no mende tũkire, andũ arĩa meigweta no mende tũkire, no ngũkwĩra ndũkae gũkira na ndũkae gũtigithĩria kwanĩrĩra ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Ndũkae gũkirio nĩ mũndũ, ndũkae gũkirio nĩ kĩndũ ona kĩ. Tondũ ũhoro wa kũhaicia kayũ nĩ ũhoro ũkoragwo heanĩirwo igũrũ. Ũhoro wa kwanĩrĩra nĩ ũhoro ũkoragwo heanĩirwo igũrũ. Ũguo ũhoro ũyũ ndũkae gũkira, na ndũraheanwo rĩu na mĩaka, ndũraheanwo na experience. Reke wanĩrĩrwo na njĩra ya Roho Mũtheru, na Roho wa Ngai ndarĩ handũ atangĩgĩa, as long as handũ hau nĩ hatheru, hatirĩ ũhinga, handũ hau nĩ haega, hatirĩ na wara,
Ngai witũ nĩ mwega, hatirĩ rũthũro, hatirĩ ũiru, hatirĩ njuko. Roho wa Ngai nĩ ekũiganĩra kũndũ kwa mũthemba ta ũcio. Ũguo ndũgetĩkĩre gũkirio, tondũ na arutwo nĩ maregire gũkirio. Ta wĩcirie rũgendo rwa mũtũmwo Paũlũ. Mũtũmwo Paũlũ harĩ rũgendo athire gũkĩgĩa na thĩna iria-inĩ, ndakiririo nĩ iũndũ icio. He rũgendo athire thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Atũmwo 25, nĩ ũkũigua ũrĩa agianaga na mũthamaki wetagwo mũthamaki Agrippa. Ndamũkiririe. Nĩ ũkũigua ũrĩa agianaga na mabarũthi metagwo Mũgathe Fesito na arĩa angĩ, no matiamũkiririe. Bwana asifiwe sana. Ũguo rũgendo rũrũ onawe ũnyitĩte ndũkae gũkirio nĩ mũndũ, na ndũkae gũkirio nĩ thĩna. Mwathani atũiguĩrĩre tha, tondũ andũ aingĩ no makirio nĩ thĩna. Ndũkae gũkirio nĩ wagi, na ndũkae gũkirio nĩ ũtonga. Watua kũhaicia kayũ kaiguĩke thĩ yothe, haicia kayũ. Watua kwanĩrĩra na mũgambo mũnene, anĩrĩra na mũgambo mũnene. Thĩ ĩno na andũ ayo na thũ itũ o nĩ mendaga maiguĩke, no matiendaga andũ a Ngai maiguĩke, na makendia roho wa guoya mũno kũrĩ andũ a Ngai, no andũ a Ngai magekũnjania mũno na makenyitanĩria mũno. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩnyitanĩria, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrekereria ũhoro ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ũtegwĩtigĩra, na ũtekũmaka, na ũtegũkirio. Ndũgetĩkĩre kũnyitwo karakara. Ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Karakara-rĩ, nĩ ũnyitanagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ndũgetĩkĩre kũnyitwo karakara wage kwaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ũkirio na njĩra ya kuohwo, na njĩra ya kũnyitwo, na njĩra ya gũtunywo marũa ma ũtungata, na njĩra ya kũhingĩrwo kanitha, no ndũkae gũtuĩka wa gũkira we, tondũ kiugo kĩa Ngai ndĩmwĩraga na nganĩrĩra na mũgambo mũnene, ti kĩohe, nĩguo Paũlũ erire mũriũ Timotheo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo ndũgetĩkĩre kũnyitwo karakara. Nĩ arĩa moĩ nginya na kũhũra ngeta, ndũgetĩkĩre makũhũre ngeta wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ kũrĩ meriragĩrio kirĩte. Nĩ kũrĩ ũthamaki ũtangĩenda ũtũngane na mwarĩguo, mũrũguo, ona marĩa kĩroho, o getha tu mũtikerane Mwathani agocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ ũtangĩenda muonane na mwarĩ wa ithe wanyu kana mũrũ wa ithe wanyu, o mũtikagathĩrĩrie rĩtwa rĩa Ngai, amũhĩtithanie njĩra. Nĩ kũrĩ roho wĩhandĩte wa gũkĩrĩra wĩra wa Ngai nĩgetha andũ maguoyohio makire. Na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. He hĩndĩ Elijah agianire na anabii a Ngai cia Baali. Maragia ũrĩa mekwenda, mekaga ũrĩa mekwenda, ona mathĩnjaga ng'ombe o cia kawaida ta cia magongona. Na rĩrĩ, ndungata ya Ngai ĩkĩrũgama ĩkiuga, nĩ njũĩ ng'ombe cianyu cigana o ciakwa, igweta rĩanyu rĩhana o rĩakwa, ngumo yanyu ĩhana o ta yakwa, ona ngũ cianyu-rĩ, iria mũcinagĩra Baali nacio magongona-rĩ, ihana o ciakwa. Ciakorwo nĩ cia mũkĩma, ciothe nĩ cia mũkĩma. Mũigana wa kĩgongona-rĩ, ũrĩa ũigana-rĩ, ũhana o wakwa, ũigana o wakwa.
akorwo nĩ kĩa mĩkono 20 ona kĩanyu no kĩa mĩkono 20, ũguo gũtiramakania. Hihi rĩ, ona kwanyu no gũkorwo rĩngĩ ngũ cianyu nĩ nyũmanyũmũ gũkĩra ciakwa, no gũtiramakania. Igongona rĩgĩthondekwo, Elijah mũndũ wa Ngai ategwĩtigĩra, the major prophet, ategwĩtigĩra, atekwenda kũnyitwo karakara wa ũruti wa magongona, ona atekwenda kũnyitwo karakara wa ũthĩnjĩri kana wa ũnabii. Ngai witũ nĩ Ngai. Nĩ kwarĩ na connection ya ihoya kuma harĩa Elijah arĩ nginya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bata nĩ kana nĩ ũkũiguo, na kana wĩna nganja na kũrĩa ũretana. Akĩmera rutai maũndũ manyu mothe, no niĩ mũtikũngiria niĩ, mũtikũgiria ndute wĩra ũrĩa njĩtĩirwo. Rekei tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ndũgetĩkĩre gũkirio mũtumia ũyũ, ndũgetĩkĩre gũkirio mũthuri ũyũ, mwanake mũirĩtu ndũgetĩkĩre gũkirio. Nĩ inyuĩ mwarĩtie ũhoro wanyu nĩ ibuku rĩa Joeli. Anake makagaĩrwo wĩra, airĩtu makagaĩrwo wĩra, athuri na atumia makagaĩrwo wĩra. Mũnabii Joeli nĩ agaĩte wĩra. Ndũgetigĩre kuona kĩoneki, ndũgetigĩre kuona kũrota iroto, ndũgetigĩre gũtuĩka gĩkeno thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwanake ndũgetigĩre gũtuĩka njamba, tondũ ũcio nĩ ũhoti ũnengereirio. Rĩrĩ nĩ ihinda, na ũhoro nĩ ndĩwarĩtie mĩaka hakuhĩ 7 mĩthiru. Tĩ kwĩ hĩndĩ igoka tũgerie gũkirio, tũgerie gũkĩrĩrwo. Na niĩ ngiuga ngũrũgama na ibuku rĩa Danieli 6 njuge nĩ ihinda rĩgakinya tũkararie na tuge ũguo mũroiga tiguo. Ona mwakorwo mwĩna hinya wa ũthamaki, ona mwakorwo mwĩna ũhoti wa mbeca nyingĩ na marĩtwa manene, nĩ tũkoiga ũguo mũroiga tiguo. Nĩ kũrĩ Ngai, na nĩ kũrĩ ũhotani wonekanaga, na nĩ kũrĩ hinya wonekanaga. Mwathani arogocwo. Ndũgetĩkĩre gũkirio igũrũ rĩa Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Ndũgetĩkĩre gũkirio igũrũ rĩa Ngai ũrĩa ũhunjagia. Ndũgetĩkĩre kũguoyohio mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũguoyoha. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kuga igai ngai cianyu mwena ũcio, na ithuĩ tũige Ngai witũ mwena ũyũ, tũmenye Ngai wa ma nĩ ũrĩkũ. Mwathani arotũteithia. Na ndũkone Ngai ta acereirwo. Ngai witũ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tondũ nĩ Ngai. Atũmwo nĩ mageririe kũhĩtwo na mĩena yothe. Mwathani witũ Jesu Kristo amatiga. Nĩ mageririe kũhĩtwo na mĩena yothe, no rĩrĩa Roho Mũtheru wa Ngai okire matiakirĩkire na matiakiririo. Ũguo ndũgetĩkĩre gũkirio. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 5. Ũingĩre harĩa raini ya 25. Atũmwo 5, ũingĩre harĩa raini ya 25. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩroiga atĩrĩrĩ, hagĩũka mũndũ akĩmera atĩrĩ, andũ acio mũraikĩtie korokoro-inĩ marũgamĩte hekarũ-inĩ makĩrutaga andũ ũhoro. Mũramohete nĩgetha matikaheane ũhoro. Na nĩngenaga mũno nĩ andũ aya akinyia ũhoro, akinyia njuku, akinyia ũhoro nĩ ega mũno. Matũmaga kũmenyekane ũrĩa kũbangĩtwo. Hagĩthiĩ mũndũ akĩmera atĩrĩ, andũ acio mũraikĩtie korokoro-inĩ rĩ, mũreciria nĩ megũtumia kanua? Twanĩrĩre na mũgambo mũnene tuge, ha ũhoro wa kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai tũtigũtumia kanua.
Andũ acio mũraikitie korokoro-inĩ marugamite hekalu-inĩ makirutaga andũ ũhoro, no marathiĩ na mbere na kũheana ũhoro, matirakirĩka. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩyo mũnene wa hekalu me hamwe na anene a makanga magĩthiĩ makĩmarehe na wega hatarĩ buruga, nĩgũkorwo nĩmetigagĩra andũ matikae kũhũrwo nĩo na mahiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nacio no iguoya, aya marageria kũgiria wĩra wa Ngai ũrutĩke no iguoya, tondũ nĩ thũ cia ũhoro wa ma. Na ti atĩ matikoragwo makĩmenya, nĩ makoragwo makĩmenya twĩ thũ cia ũhoro wa ma, na no twĩtigĩre kĩrĩndĩ gĩtikae kũronja. Nĩguo maandĩko moigaga rĩrĩa Jesu Kristo athirie akĩrũgamio mbere ya mũthamaki wetagwo Pilato, Pontio Pilato, Pilato nĩ atuire cira na ũhoro wa ũkĩĩgu na ũhoro wa kwaga thoni. Mũthamaki wagire thoni agĩtuĩra Mwathani, na nĩ ũrathi no nginya ũngĩakĩhingirio. Pilato akĩaga thoni, na nginya mũtumia wake nĩ arotete. Kĩroto gĩtiagerete kwĩ mũthamaki, akĩmwĩra menya ndũgeke mũndũ ũyũ ũũru, tondũ mũndũ ũyũ ndikuona ngero agerete. Nake agĩtia maĩ agĩthamba moko. Ũhoro wa gwĩthamba moko nĩ tũraũgwetete mũthenya ũngĩ haha. Kĩrĩndĩ gĩkiuga tondũ nĩ ũretigĩra gũcokererwo nĩ thakame ya mũndũ ũyũ, reke ithuĩ tũcokerere hamwe na ciana citũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Athĩnjĩri Ngai aya magĩtigĩra, makĩmeta mahoreire ta mbara yathira. Mwathani arogocwo mũno. Magĩthiĩ makĩmarehe wega mũno hatarĩ buruga, nĩgũkorwo nĩmetigagĩra andũ matikae kũhũrwo nĩo na mahiga. Mahiga ti hĩndĩ marutia gũikio. Andũ arĩa maikagia mahiga, Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, na marĩkia kũmarehe marũgamia harĩ kĩama, nake mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmoria atĩrĩ, Bwana asifiwe sana, githĩ tũtiramũkanirie? Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene akĩmoria atĩrĩrĩ, githĩ tũtiramũkanirie? O kũmũkania tũramwĩkire ũũ, tũramũkanirie o kũmũkania. Mũtikae kũrutana na rĩtwa rĩu ona rĩtiragweteka, no ithuĩ nĩ tũkũrĩgweta. Na rĩu rĩ, nĩ mũiyũrĩtie Jerusalemu guothe ũrutani wanyu, mũkenda gũtũma thakame ya mũndũ ũcio ĩtũcokerere arĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtiramũkanirie? Kaĩ mũtarakanĩka? Githĩ tũtirageririe kugĩrĩria kanitha? Kaĩ ũtaroigĩrĩrĩka? Githĩ tũtianageria kũhinga makanitha? Ona rĩu no mekũhingwo rĩngĩ, na mũthikĩrĩrie wega na wandĩke handũ into bracket. Ona atungatĩri no megũtunywo marũa. Mũthikĩrĩrie wega na mũnyite, na ndikagia ngundi rĩera-inĩ ta ngũhũra rũhuho. Githĩ tũtiramũkanirie o kũmũkania? Tũramũkanĩtie atĩ inyuĩ mũtikae kũrutana na rĩtwa rĩu. Rĩrĩ nĩrĩo rĩkũrũgama rĩtwa. Na rĩu rĩ, nĩ mũiyũrĩtie Jerusalemu guothe ũrutani wanyu, mũkenda gũtũma thakame ya mũndũ ũcio ĩtũcokerere arĩ ithuĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Githĩ onawe ndũkanĩtio? Githĩ ndũhetwo nginya mũkana ũgakanio o gũkanio na ndũraigua? Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre gũkirio, ndũgetĩkĩre gũkanio, na ndũgetĩkĩre kũguoyohio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũkenda gũtũma thakame ya mũndũ ũcio ĩtũcokerere arĩ ithuĩ.
Ngai witũ arotũteithia mũno. Ti hĩndĩ ũhoro ũyũ wambĩrĩria mbara, atũmwo Mwathani makĩgeria gũkirio no matiakirire, makĩrega gũkirio. Onawe tondũ wĩ mũtũmwo rũgendo-inĩ rwatũmwo, ndũgetĩkĩre gũkirio. Onawe tondũ wĩ mwĩte keheri-inĩ, ona ũkerwo ndũkanyitanĩra na gĩthirĩ wa nding'ũri, nĩ thĩna waku, wetĩkĩra gũkirio. Nyona kĩrĩa ndĩrabatara nĩ andũ makona Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũgetĩkĩre kũnyitanĩra na mwanake ũrĩa kana mũthuri ũrĩa. Ndũgetĩkĩre kũrĩanĩra nake kana kũnyuanĩra nake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũĩ, ona ũhoro wa gũkirio Nazarethi nĩ yageretie gũkiria mũrũ wa Ngai, na yageretie kũmũkiria na njĩra ya kĩnyũrũri. Agĩthiĩ Nazarethi ĩkĩmũkĩrĩra, ĩkĩmũria anga nĩ woka? Tũrenda ũringe ciama nyingĩ gũkũ Nazarethi, ta ũrĩa tũiguaga wĩkaga Kaperinaumu na kũrĩa kũngĩ. Gũkũ nĩkuo ciarĩtwo ciama waroririe gwa kabira iria ingĩ. Ti hĩndĩ kabira wambia. Nazarethi ĩkĩanĩrĩra mũrũ wa Ngai, ĩkĩenda kũmũkiria na thoni. Tũiguaga maũndũ manene, ciama nene, andũ kũhũnio nĩ Kaperinaumu. Nĩ ta gũkũ kwanyu gũtarĩ ng'aragu Nazarethi. Ĩka maũndũ manene ta ũrĩa tũiguaga na ta marĩa tũiguaga wekire na kũu Kaperinaumu. Jesu akĩmena nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũigua kwao. Bwana asifiwe sana. Korwo ta hĩndĩ ĩyo nĩ kurahoyaga ndangĩaheirwo. Tondũ itũũra nĩ rĩamũkĩrĩra. Tondũ Nazarethi nĩ yamũkĩrĩra, ĩrenda kũmũkiria. We ndũrĩ ũteithio witũ gũkũ, ũteithio twaragĩra ageni. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nake mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atũmwo makĩrema gũkirĩka, ona makanĩtio nginya nĩ athuri a kanitha. Bwana asifiwe sana. Kanitha ci moko-inĩ ma andũ marĩte makahũna matarĩ na mũrigo wa ũhonokio, matarĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ũrĩa Amosi 5 eroiga atĩ andũ aya rĩ matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Ruo rũrĩa mena ruo na ũhoro ũrĩa menaguo na thĩna ũrĩa menaguo nĩ marĩe na manyue, makomere itanda cia mĩguongo. Nĩguo maandĩko moigaga itanda irĩ riri, makomere itanda cia mĩguongo na madufe marĩa manene, ti hĩndĩ mambĩrĩria. No matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Maandĩko maroiga nake akĩmera atĩrĩ, no gũkorwo mwanjĩra thimo ĩno atĩrĩ, mũthondekani ũyũ wĩhonie we mwene. O ũndũ o wothe twanaigua atĩ wanekwo nĩwe o kũrĩa Kaperinaumu, wĩke ona gũkũ bũrũri waku kĩũmbe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Agĩcoka akĩmera ngũmwĩra atĩrĩ nama, gũtirĩ mũnabii ũngĩtĩkĩrwo bũrũri wake kĩũmbe. Ĩndĩ ngũmwĩra atĩrĩ nama, nĩ kwarĩ atumia aingĩ a ndigwa bũrũri wa Isiraeli matukũ ma Elija. Na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte gũkorwo na atumia aingĩ a ndigwa matukũ-inĩ ma Elija. Rĩrĩa matu mahingirwo mĩaka 3 na mĩeri 6, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ng'aragu nene bũrũri ũcio wothe, hĩndĩ ya mũthamaki wetagwo Ahab na mũka. Ariũ na arĩa ithe witũ, gũtiramakania ũrĩa thũ ibangĩte na ũrĩa thũ ibangĩte ikũbangĩire. Menya ndũgetĩkĩre gũkirio na ndũgetĩkĩre kwaga kwanĩrĩra. Elijah
matungataga na nyota na makihitukira kuria mahitukira mundu akamurora uguo akona mundu uyu ena riri wa Ngai, mundu uyu ni mundu wa Ngai, mundu uyu ena hinya wa Ngai. Reke tumwakire ha kuhuruka na ha gukoma na tumwikire gituge gia gucuria tawa. Rekei tukurekane andu a Ngai, rekei tukurekane. Elijah ni ahitukiire moko-ini ma mutumia wa ndigwa, Elisha ni ahitukiire moko-ini ma atumia a ndigwa, ona no mamukoraga wabici tondu anointing ndirakirika. Mamukoraga wabici makamwira uratungataga na muthuri wakwa, na ni hokete muranduri akarandura mbeca ciake na akoiga ni egutaha tuhitu twakwa twiri. Anointing ndigukirika ariu na rithe witu, no mwitigirire tuhu na giki kiugo gitie hingiririka. Undu ucio niguo ungenagia. Akerwa ati hagoka muranduri. Anointing ni kwiyaririria, utungata ni ukwiyaririria. Kiugo kia Ngai ni kiyaririirie na turoaga bara hotane. Ino yahotanirwo tene. Ndugetikire gukirio mundu na mwarĩ wa ithe witu, na ndugetikire kwihinyiriria ni guoya. Atumundu maturaga mehingirite ni guoya, no riria maririkanire mugate wa muico uria marianire na mwathani witu Jesu Kristo, makiririkana uria mabreakire the bread, makiuga ni kwari na kiriko, ni kwari na kiriko tutungane Jerusalemu. Namo matuko magikorwo ni manyihana ni mathira, makiuma kuria macokete migunda-ini turia Alawi na ndume gwitwa thinjiri macokete githaka hindi ya mundu gwitwo Nehemia, ni tondu wa kwaga kuiganwo ni irio iria iraheanwo hekalu. Ngai witu arotuteithia. Magicoka githaka. Nehemia agicokereria andu a Juda othe akiuga kai ni muguthukia wira wa Ngai, ni mugutuma turiganirwo ni Ngai, ni murekereirie muhiriga wa Lawi, ona inie nyimbo ni mumarekereirie, macokaniririe ina muke na indo nyingi nigetha magairwo mundu o uria muigana wake utari na uria kwenda. Wira wa Ngai ona ungigeria kuhingiririo ndungihingiririka. Kiria gi thiini waku ndukareke kihingiririo. Utugi uria wi thiini waku wa kuhena kiugo kia Ngai ndukareke uhingiririo ni mundu. Na by the way, ngwire undu, ona wi mutumia ndugetikire kunyararwo ni arume kana kuirwo ni arume ukihunjia uhoro wa Ngai. Ndugetikire kuirwo kana kunyararwo, ndugetikire. Ona Jeremia kuhindia irirwo ni atumia metagwo atumia pathirosi, tutumia turu tu twari tururu. Merire Jeremia ithuĩ tũtingĩkũigua na tũtingĩgũthikĩrĩria, ithuĩ tũthikagĩrĩria Ngai ya riũa ya mũndũ wanja. Sisi hatujui venye unasema wewe. Makigeria gwĩkĩra mũhaka, no Jeremia ndahingĩrĩrĩkire ni atumia acio a pathirosi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ndugetĩkĩre gũkirio, ũhonokio-inĩ ndugetĩkĩre gũkirio. Na rĩu nĩ hĩndĩ tũkwanĩrĩra mũno, na nĩ hĩndĩ tũkũhunjia mũno, na tũtirahunjia ũhoro ũngĩ tiga wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ithuĩ twĩtĩkĩtie nĩ mũriũ wa Ngai na ikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Jehova Ngai. Cio nĩwe njĩtĩkĩtie niĩ. Niĩ ndiũĩ rũĩ ruorĩire mũkarũkũ, niĩ ndiarĩ ho rũkĩũra, ona ndiũĩ rwarĩha, niĩ ndiũĩ rwarĩha rũĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ, tũtikae gũkirio, tũtikae gũsilencewo nĩ ũthamaki ona ũrĩkũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Arutwo mageririe gũkirio nginya nĩ athĩnjĩri Ngai, no matiakirĩkire.
mageririe kuorotwo no matiorotekire. Nginya makaririkanagia githe tutiramukanirie o kumukania. Muroigire thakame ya mundu uyu iticokerere nama ari ithui. Mutitige kumuhunjia guku. Ti hindi Jesu arutia gukirirwo. Andu magikanagio gutiga kumuhunjia. Muroigire muhunjie mundu uyu fiu. Muroigire mwihe wira. Arutwo makiuga yetwe wira ithui andu me wira. Watu wako kazi. Tutahubiri hili neno mpaka mwisho wa dahari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tukuhunjia twikinyite tukimenyaga nĩ wĩra tuhetwo nĩ awa. Nĩ wĩra tuhetwo nĩ Ngai na tutiraconoka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩkirio no matiakirĩkire. Nginya nĩ athĩnjĩri Ngai arĩa nene arĩa mendaga kũnyitana na thamaki mahinyererie tukanitha tutu tuni twitagwo tukanitha twa mukano. Tukanitha tutu twa gwetha mbeca nĩ ta kwao matahothaga. Tucietha biũ na tukuhunjia biũ ũrĩa thamaki ũtarie. Na igũrũ rĩtininĩte mĩgate yarĩo. Rĩtininĩte ndutura ciarĩo. Rĩtininĩte mana. Na maheanagwo nĩ Ngai munyaka ũrĩa wĩho na kĩrathimo kĩrĩa kĩho kĩa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Gutire kwagĩa kĩganda kĩa mana mathondekagĩrwo igũrũ. Ndutura cia werũ ona mũtingĩhota gũcirĩithia iheanagĩrwo igũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ikarai mũtegwĩtigĩra na mũikare mũrũmĩte ũhoro-inĩ ũyũ. Mũikare mũrũmĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũtekũmakio nĩ irĩndĩ cia thĩ. Mũtekũmakio nĩ akarĩa matarĩ mbuguĩro. Arĩa meraga arũme o marume Ngai. Mũtekũmakio nĩ arũme arĩa mokagĩrĩra mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũgetĩkĩre gũkirio. Tareke tuthome raini ya 29 thĩinĩ wa Tũmwo 5:29. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ atĩ nowe Petero mena atũmwo arĩa angĩ makimacokeria makiuga atĩrĩ nĩ kwagĩrĩire tũigue Ngai kũrĩ kũigua andũ. Nĩkĩo ngwĩraga kũũria kĩũria gĩkĩ nĩ vocabulary harĩ niĩ atĩ andũ mekuga atĩa. Niĩ ndihoyaga kĩrĩra kũrĩ andũ. Hoyaga kĩrĩra kũrĩ Ngai. To matũ makwa nĩ maiguaga mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ maiguaga mũgambo wa ũrĩa ũrĩ ũhoti. Arutwo nao makiuga nĩ vocabulary atĩ andũ mekuga atĩa. Kiugo gĩkĩ andũ mekuga atĩa. Rĩu andũ megũgũtuĩra atĩa gĩthire. Nĩ thĩna wa andũ. Wachana na watu. Hiyo ni vocabulary kwangu. Rũgama wega mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ ũtekũmakio nĩ kĩrĩndĩ ũrĩa gĩkũigua. Atũmwo makĩrũgama makiuga nĩ kũbatiĩ na nĩ kwagĩrĩire. Hallelujah. Makimacokeria makiuga atĩrĩ nĩ kwagĩrĩire tũigue Ngai kũrĩ kũigua andũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona wetĩkĩra kũigua Ngai kũrĩ kũigua mũndũ. Ĩtĩkĩra kũigua Ngai kũrĩ kũigua mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai wa maithe maitũ nĩ ariũkirie Jesu o ũcio inyuĩ muoragithirie. Mwathani arogocwo. Na mũkĩmũcurithia mũtĩ igũrũ. Nĩ waigua. O ũcio muoragithirie na mũkĩmũcurithia mũtĩ igũrũ. Ũcio nowe twendete. Na nowe tũiguaga ũhoro wake. 31 ĩkoiga atĩrĩrĩ. Ũcio nĩwe Ngai atũgĩririe. Haha nĩho andũ matendaga kũigua. Ũcio nĩwe Ngai atũgĩririe. Aikare guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo atuĩke mũnene na mũhonokia. Nĩgetha atũme Aisiraeli merire na moherwo mehia mao. Ugai ameni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atũmwo matietigĩrire. Petero mena atũmwo arĩa angĩ magĩcokeria andũ aya.
makiuga atĩrĩ, nĩ kwagĩrĩire tũigue Ngai kũrĩ kũigua andũ, na inyuĩ mũrĩ andũ. Haleluya. Kabai tũigue Ngai gũkĩra kũigua andũ. Kabai tũigue Ngai gũkĩra gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ. Kei tũigue Ngai. Na twaigua Ngai, maũndũ maitũ nĩ mekwagĩra. Atĩ Ngai wa maithe maitũ nĩ ariũkirie Jesũ, o ũcio inyuĩ muoragithirie na kũmũcurithia mũtĩ igũrũ. Ũcio nĩwe Ngai atũgĩririe. Ũcio mwacurithirie mũtĩ igũrũ. Ũyũ mũhonokia ũyũ mũnene wa nene. Ũyũ mwendaga gũkiria andũ matikarie ũhoro wake. Mũkiuga nĩ arehete ngũĩ, na ndarehete ngũĩ gwaku, nĩwe ũtwarĩte ngũĩ gwaku. Ona bũrũri-inĩ Jesũ Kristo ndarehete ngũĩ, ndarĩ ngũĩ arehete. Ona ndarĩ njatũkano arehete. Aragia wendo. Ũcio nĩwe Ngai atũgĩririe. Aikare guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, atuĩke mũnene na mũhonokia. Nĩgetha atũme Aisiraeli merire na moherwo mehia mao. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũgwĩtĩkĩra kwĩikia haha thĩinĩ wa raini ya 32 tatũmwo. Na ithuĩ rĩ, haleluya, nĩ ithuĩ aira a mohoro macio. Ihinda rĩrĩ nĩ ithuĩ aira a mohoro macio. Nake Roho Mũtheru no mũira. Roho Mũtheru wa Ngai no mũira. Owe Ngai ahete arĩa mamũiguaga. Tathikĩrĩria uigĩra-inĩ ya 33. Na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio, magĩitwo nĩ marakara makĩenda kũmoraga. Haleluya. Ndũkamake nĩ mũndũ kũigua kĩwaru, kana kĩgwacĩ, kana gĩtũma, ende gũkũgera ngero nĩ tondũ wa ũhoro ũyũ. Nĩ kwenda mendaga matingĩhota. Ndũkahenio nĩ mũndũ no mahote. Nĩ kwenda. Moragia ingĩmũnyitũkia na maya makwa marĩaga gĩtheri. No kũmanina ingĩmanina, no matingĩhota. Ndakwĩrire kanyoni gataneanĩtwo guoko-inĩ gwaku nĩ Ngai, ndũngĩhota gũkoraga. Kanyoni. Kanyoni karĩa ũĩ geka muoyo kaigana ũrĩa kaigana, no nĩ muoyo mũnene mũno. Tondũ na muoyo wa nyoni ũheanagwo nĩ Ngai ũrĩa twendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo ariũ na ithe witũ, ndũgetĩkĩre gũkirio ũthamaki-inĩ. Ndũgetĩkĩre gũkirio ũhoro-inĩ ũyũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ndũgetigĩre. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tũrĩ mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai. Tũtigwĩtĩkĩra gũkirio. Tũtigwĩtĩkĩra kwaga kwanĩrĩra ũhoro wa Jerusalemu. Na by the way, ndũgethe bĩba kũrĩ andũ. Bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga, etha bĩba kũrĩ Ngai. Ndũgethe bĩba kũrĩ andũ. Wahota gũthiĩ gwetha bĩba kũrĩ andũ, ũkorwo wathiĩ gwetha bĩba kũrĩ Afilisti. Makũrutithie kĩbarũa kĩritũ gĩa kũmathĩra ngano, magĩkwĩraga ũine nyĩmbo cia Ngai wanyu. Na ndũngĩhota kũina rwĩmbo rwa Ngai wanyu ũkĩrĩ muohe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tũrĩ ohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ aromũrathima. Ngai witũ arotũma tũgĩe na hinya. Ngai witũ arotũma tũgĩe na ũhoti. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 30k 33, tacokia 33 nĩgetha tũingĩre 34. 33 ĩroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio magĩitwo nĩ marakara
makĩenda kũmoraga. No rĩ, hau kĩama-inĩ hakĩrũgama mũfarisai, mũndũ mũfarisai wetagwo Gamalieli. Na Gamalieli ũyũ rĩ, arĩ mũrutani wa watho, wekĩrĩirwo mũno ta mawakiri marĩa mekagĩrĩrwo bũrũri-inĩ, wekĩrĩirwo mũno, mũrutani wa watho, ũguo arĩ mũnene wa watho, ũguo arĩ mwarimũ wa marũya, wekĩrĩirwo mũno nĩ andũ othe, agĩathana atĩ andũ acio mambe moimio nja hanini. Tekai atĩrĩrĩ, no menya ndĩthĩnjagwo kori keho, ngwĩciria arĩ Mũgĩkũyũ, makĩrwo mambe moimio nja tarĩ rũracio, atĩ mũthiĩ mũbangane na hau. Ndimenya nĩkĩ rũracio-inĩ no nginya andũ mambe moimio nja. Kana nĩ gwatigire, ndiĩrĩgĩte, mũndũ ndakĩracagia maingĩ. Agĩcoka akĩmera atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ aya Isiraeli, ha ũhoro wa andũ aya rĩ, wĩmenyererei ũrĩa mũkirie gwĩka. Ũcio nĩ Gamalieli, ũrĩa warĩ mũfarisai, mũrutani wa watho, na nĩekĩrĩirwo mũno. Wa mbere mũndũ ekagĩrĩrwo nĩkĩ? Tondũ nĩ mũtongu, nĩ mũthomu, na ena hinya, na nĩaragia ciugo cia ũũgĩ. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, inyuĩ andũ aya Isiraeli, ha ũhoro wa andũ aya rĩ, wĩmenyererei ũrĩa mũkirie gwĩka. Mwĩmenyererei biũ ũrĩa mũkirie gwĩka, tondũ aya andũ matingĩkirĩka, tondũ maũndũ marĩa menamo rĩ, makorwo moimĩte kũrĩ andũ rĩ, no megũthira, no makorwo moimĩte kũrĩ Ngai rĩ, nĩ megũtũũra. Laini ya 35 araiga, agĩcoka akĩmera atĩrĩ, inyuĩ andũ a Isiraeli, ha ũhoro wa andũ aya rĩ, wĩmenyererei ũrĩa mũkirie gwĩka. Amu ihinda rĩngĩ, ta thikĩrĩria ũigue haha, amu ihinda rĩngĩ nĩ herega gũkĩra mũndũ weĩtaga Theuda, ũrĩa wetuaga mũndũ ma, akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ ta 400, agĩcoka akĩũragwo, na wacio othe mathĩkaga nĩwe makĩhurunjũka, ũhoro wao ũkĩaga kĩene. Tondũ lawyers kana mawakiri nĩ matuaga cira na history, kana na handũ maiguĩte cira ũtuĩtwo, kana na ũrĩa mũbango ũkĩhana. Akĩmaririkania tondũ arĩ mũnene wa watho, ũrĩa hokerire mũndũ warĩ mũnene mũno weĩtaga Theuda, na maandĩko maroiga atĩ etuaga mũndũ ma. Na andũ aya no kũgeria marageria gwetherwo njĩra ya gũkirio. Mũndũ ũyũ weĩtaga Theuda, wetuaga mũndũ ma, atĩ akĩrũmĩrĩrwo nĩ andũ ta 400. Andũ 400 nĩ andũ aingĩ, makumĩrĩirio rĩmwe gakoragwo atĩ ĩyo nĩ timu yaku ĩrĩa ĩkũrangagĩra. Mwathani erogocwo. Agĩcoka akĩũragwo, Theuda nĩ oragirwo. Ũyũ oimĩtwo thutha nĩ andũ, ndoimĩtwo thutha, ndatongoretio nĩ Jesũ, mbere thutha Jesũ, mwena na mwena Jesũ. Na wacio othe mathĩkaga nĩwe makĩhurunjũka, ũhoro ũcio wao ũkĩaga kĩene. Ta thikĩrĩria ũigue. Na thutha wake nĩ history aramahe, na thutha wake hagĩũkĩra ũngĩ wetagwo Judasi wa kũrĩa Galili. Matukũ marĩa kweyandĩkithagio, na akĩgucĩrĩria andũ amwe mamũrũmĩrĩre. Ũcio nake agĩtoma, ũcio nĩ gũtoma atomire. Atomire o ta kĩrĩa gĩake. Nao arĩa othe mathĩkaga nĩwe makĩharaganio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Naguo rĩu ngũmwĩra atĩrĩ, ehererai andũ aya, mũtigane nao, tondũ rĩrĩ, ũhoro ũyũ ona kana wĩra ũyũ, ũngĩkorwo umĩte kũrĩ andũ, nĩ ũrĩũra biũ. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo umĩte kũrĩ andũ, wĩra ũyũ nĩ ũrĩũra biũ. Naguo rĩu ngũmwĩra atĩrĩ, nĩ raini ya 38, ehererai andũ aya, mũtigane nao, tondũ rĩrĩ, ũhoro ũyũ ona kana wĩra ũyũ, ũngĩkorwo umĩte kũrĩ andũ, nĩ ũrĩũra biũ. Wĩra ũyũ ti ithuĩ tũkoragwo twĩhete, na wĩra ũyũ ndũngĩũra, tondũ umĩte kũrĩ Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩ raini ya 39. Bwana asifiwe sana.
ati no ungikorwo umite kuri Ngai ri ni muriremwo ni gutuma andu acio more tiga hihi mukorirwo o mukihurana na Ngai. Ugai amen. Tiga hihi o mukorirwo mukihurana na Ngai. Na tondu mundu uria waria ni mugi, ni mundu wanaruona, nao magitikania nake, na marikia gwita atumo macoke hario, makimahurithia, makimakania matikae gucoka kwaria uhoro ona uriku na ritwa ria Jesu, makimarekia mathie. Magikiuma kiama-ini makenete ni undu wa uria mwatuitwo agiriru na kumenererio ni undu wa ritwa riu, na matiga na gutiga, matingikirikaya. Ugai ameni. Na matiga na gutiga kurutana na kuheana uhoro wa Jesu ati niwe Kristo mithenya yothe, mari hekalu-ini ona mari kwao micii. Ugai ameni. Mutigetikire gukirio. Aya ona Ciro twitwo ni Gamalieli, ucio wari mufarisai, mundu wari mugima, akimahe example ya mundu gwitwo Theuda, akimahe uhoro wa mundu gwitwo Judasi, na Judasi twirwo ni gutoma atomire ta kiria giake, agitoma uguo gutoma, agitoma kuri andu megutoma ta kiria kiao uguo magithaka na wira uyu wa Mwathani, metho na mage. Kuri andu na mategutuo ni ciana ni guthaka na wira wa Ngai, kuri megutoma. Gikundi gia Theuda ni kuhurunjuka kia hurunjukire, no giki kia Judasi wa kuma kuria Galili ni gutoma giatomire. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira. Ndugetikire gukirio, ndugetikire, rugama wega, urugamirire kiugo kia Ngai giki twitikitie. Ngai witu ni mwihokeku muno. Kuri andu megutoma magithaka na wira uyu, kuri andu megutoma magithaka na wira uyu, na ni ugwati munene muno. Taingira na ni thiini, tucoka na thutha hanini, uingire thiini wa Atumwo 4 muraini wa 20. Atumwo 4:20. Leke ambiriria 18, Atumwo 4 kwambiriria 18, ugucoka na thutha karatathi kamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai itu ni mwihokeku. Andu makigeria kuharagania wira wa Ngai, na mwirorere mwaka uyu kiugo komanire kuri megukorwo matomete gutoma. Uguo marenda kuoha andu a Ngai karakara, onio mekuohwo karakara na mirimu miuru ya mimero. Mandiko maroiga atiri thiini wa Atumwo 4 kwambiriria 18, magikimeta makimatha ati matikanarie kana marutane undu o wothe na ritwa ria Jesu. Haleluya. No Petro na Johana makimacokeria makimera atiri, tuai ari inyui kana akiri wega mbere ya Ngai kumuigua inyui kuri kuigua Ngai. Amu ithuĩ ri tutingihota kwigiria kwaria maundu maria tuonete na tukamaigua. Niĩ na niĩ ndingĩhota kwĩgirĩrĩria maũndũ maya. Kwanja ni ũngĩnjĩra njage kũhunjia nĩ hĩndĩ roho wa Ngai aharũrũkaga. Ona rĩrĩa kwĩ mbara nĩ hĩndĩ andũ mahonaga mũno na makahonoka mũno. Mwathani arogocwo. Andũ aya magĩtwo makimatha, nĩ kũmatha maramatha atĩ matikanarie kana marutane ũndũ o wothe na rĩtwa rĩa Jesu. No Petro na Johana no menye nĩo marĩ kĩrĩma igũrũ, marĩ atatũ, na nĩo marĩ arutwo a Deliverance. Johana, James and Peter. James arũgamĩrĩire mwena wa ũrutani, kũnyitĩrĩra kanitha, kũnyitĩrĩra ndungata cia Ngai, nĩwe wamanyitagĩrĩra. No Petro na Johana makimacokeria makimera atiri, tuai ari inyui, tuai ari inyui, kana akiri wega mbere ya Ngai kumuigua inyui, ona mugicuragia ngata na mukioyaga nda na njeki,
Nda icio cianyu nĩ kũrĩa mũrĩte mũkahũna, mũracioya na njaki tiroweka, ona nĩ kũmĩoya mũramĩoya mũkamĩigĩra steering-inĩ, nacio ngata-rĩ mũracioha na mĩhĩndo, tondũ ngata ciaiganire ũũ. Tuai arĩ inyuĩ mũtuaga cira, kana arĩ wega mbere ya Ngai kũmũigua inyuĩ kũrĩ kũigua Ngai, amu ithuĩ-rĩ tũtingĩhota kwĩgiria kwaria maũndũ marĩa tuonete na tũkamaigua. Nao marĩkia kũmakania rĩngĩ mamehĩire makĩmarekia mathiĩ, ngoro-inĩ nĩ mamenyaga aya-rĩ nĩ twamũkania no makiuma haha harĩa megũthiĩ kũhunjia. Ona mamakania mamehĩire mũno makĩmarekia mathiĩ, nĩ gũkorwo nĩ magĩte ũndũ ũrĩa ũngĩtũma mamaherithie nĩ ũndũ wa kĩrĩndĩ, tondũ andũ othe nĩ magocaga Ngai nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũrekĩtwo. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, njigua ĩ matũ na ndindĩko ĩ magũrũ, kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkaire ũhonokio ũcio wĩ thĩinĩ waku, ndũkaire kiugo kĩu ũĩ. Ũingĩ wa ndeto wa kiugo kĩa Ngai-rĩ, werekererie Roho Mũtheru nĩ ũkuonekana, ti experience, nĩ Roho Mũtheru. Ndigiri ndĩarĩ na experience ya kwaria na mũnabii mũkĩgu, nĩguo maandĩko metĩte mũnabii ũcio warĩirio nĩ ndigiri thĩinĩ wa ibuku rĩa Petro. Roho wa Ngai arogĩa igũrũ rĩaku, roho wa guoya ũrokweherera, hinya wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku. Ũhonokio ũcio wĩnaguo, ũrona we ta ũtakũrĩte kĩroho kana ta ũtangĩhota hihi, wĩna hinya mũingĩ mũno. Kiugo no atĩ Jesũ nĩ Mwathani. Gwĩtĩkia ũguo na gwĩtĩkia arĩ mwana wa Ngai, ũcio nĩ ũhonokio. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, tũtigũkirio tondũ na arutwo matiakirire, nĩ macokanagĩrĩrio nĩgetha makanio, no matiakanĩkaga. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ kwanagĩria gwĩkĩrwo mĩkana no ndĩekĩrĩkaga, na matiaiguaga, matiatigithagĩria, tondũ ũhoro ũrĩa warĩ thĩinĩ wao wahanaga ta ũrĩa warĩ wa Johana wa kũguũrĩrio, atĩ ũhoro ũyũ wĩ kanua ũracama ũũkĩ, no wakinya nda nĩ kũrũra ũrarũra. Rĩĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo. Nĩ kũrũra ũrarũra, ũkĩwaria ũrawaria na mwaki. Naria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ahoya Ngai ũtũiguĩrĩre tha, tũtikae kũguoyohio tũkire, twage kwanĩrĩra ũnene waku Ngai. Ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ na ruo meciria-inĩ ma andũ arĩa maraũtaũkwo. Ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ na thĩna Mwathani, no tũiguĩrĩre tha Ngai. Tũgũkũhunjia o ũrĩa gũtariĩ o ũrĩa kũhana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mũrungu ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mũrungu ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩroambarara. Arutwo magiririe gũkirio no matiakirire, magiririe gũkanio no matiakanĩkire. Mathiaga na mbere na kũhaicia kayũ, mathiaga na mbere na kwanĩrĩra, tondũ nĩ maiguĩte mũgambo waku na makaũtaũkwo na makaũmenya. Ti itherũ we wĩ Ngai, na ithuĩ tũtigũkirio Ngai, ona twakirio tũtiĩkirĩka, ona tuorotwo tũtioroteka. Nĩ matua mega na marũmu tũtuĩte ma kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Thũ itũ ona yageria kũbanga ita rĩayo rĩtingĩbangĩka. Thũ itũ ona yageria gũtũikia marima-inĩ tũtingĩka. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũtiĩkirĩka. Ha ũhoro wa kwanĩrĩra Jerusalemu, tũtigũtumia kanua, tũtiĩkira. Jeremia akiuga nĩ wekire wega marĩ na Isaya,
nĩ kũmatua tu o mũtetania. Tũgũtetania na ũhoro ũyũ na twarie ũrĩa ũtariĩ. Gũtarĩ hĩndĩ tũgũcoka na thutha mũrĩithi ũrĩ hinya. Ĩkĩra ũhonokio witũ hinya. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Twaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Gũtiramakania igenyo iria twanaigĩrĩrwo na iria tũngĩigĩrĩrwo. No twetereire mangĩ maritũ. Na tondũ wanahotana nĩ thengio nĩ tondũ wanatũhotanĩra. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrogocwo mũno. Ndaitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaitha ndungata na ngombo cia wĩra waku thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Nĩ thengio Ngai mwene riri, nĩ thengio Ngai mwene thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩra ũyũ nĩ waku, wĩgocithie naguo. Nĩwe twĩhokeire wĩra ũyũ Mwathani, na niĩ nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Wanjĩhokera ngakwĩhokera nĩgetha ũkahũtha. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani, ngĩkwĩra ũtũririkane tu. No tũigue Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku. Hinya nĩ waku no ũtonania nĩ waku. Wĩhokeku wothe nĩ waku Ngai. Nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ĩno itũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Kĩhinya waku wonekane. Reke ũtonania waku wonekane. Arĩa othe manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndũkareke makagĩa na merirwa. Nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra waku. Arĩa mangĩgĩa na merirwa ti wĩra waku mararuta, nĩ wĩra wa mũndũ. Na wĩra wa mũndũ ndũtwaranaga na wĩra waku Ngai. Wĩra waku ndũkanareke tũgĩe na merirwa tũkĩũruta. Ndũkanareke tũgĩe na merirwa tũkĩruta indo citũ. Ndũkanareke tũgĩe na merirwa tũkiuga Jesu nĩ Mwathani. Ti itherũ we wĩ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũmenyete wega nĩ waku na ũhoti nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Thank you. Athime mũno na mwĩke wega. Na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ tondũ wa tha ciake no ũtugi wake. Bwana wa njohi Ngai akũrathime ngũkinyia hau. Tuonane o Wednesday rĩngĩ. Wednesday ĩno ĩngĩ ndirĩ kuo. Ndĩna mũcemanio ngathiĩ kũraihu, kũndũ kũraihu mũno. Gũkorwo ũrĩ wa thikũ 2 kana 3. Na ũguo Wednesday ĩyo no ngorwo itarĩ kuo, Bwana wa njohi. Na nĩ wega ngĩkũmenyithia ũguo. Nĩ ngwaria na Margaret na Bwana Gĩtaũ. Nĩgetha tondũ nĩ wega gũtĩĩa arĩa makĩrĩ igũrũ rĩaku. Na ũndũ ũcio nĩ wa kũgocerwo Ngai. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana wa njohi nĩwe wĩ kuo rĩu. Asante sana. Thank you mũno makĩria. Ndungata ya Ngai tondũ wa gũtwara wega ũguo na gũtungatĩra na njĩra ta ĩyo. Ũhoro na kinya hau ũrĩa wĩna matũ nĩ igue ũrĩa Ngai kuga na waigua mũgambo wa Jesu ndũgakĩumie ngoro. Asante sana. Nĩ tondũ wa gũtungatĩra wega ũguo. Thiĩ kana hena mũndũ wĩna kaũndũ angĩenda kuga kana mũndũ wĩna ũndũ angĩenda gũkorwo kana ona gũtũma ngeithi. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku we mũrutithia wa Jambo Radio. Angĩkorwo harĩa ũrĩ ũnyitĩkanĩte mũno nĩ macuma no ũhihinye *5 nĩgũkũhingũrĩra ngwĩka mweke na kanya nĩgetha ũgĩtũgeithie ona ũkĩre Bishop gĩcigo nĩ gĩatũkinyĩra na ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega na ũkorwo wĩ wa kĩrathimo. Thiĩ kana hena mũndũ hihi kwa Jambo Radio Network ũkĩhihinya *5 hiyo mambo itakuwa ni mzuri zaidi. Tuige mũndũ ũmwe kana erĩ ũguo maũndũ macio makorwo me mega tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũkĩrĩ wa kĩrathimo. Angĩkorwo eho no ũhihinye *5 na ĩkorwo hatikĩrĩ niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ makuga
nĩkuga ũrĩa wĩna matũ nĩ igũrĩra wa Ngai kuga na reke tũtuĩke athĩki a roho na tũthikĩrĩrie Ngai witũ ũrĩa egũtwarĩria tondũ wega wa Ngai nĩ atĩ nĩaragĩria ciana ciake na Archbishop Dr. John Githiri. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. gucokeria mwaro nigetha twekira thimo tugithii gutigana ithito githia turathime na twikite wega karibu sana Bishop ugite kirathimo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa hau twakinyia na nĩ wega tũnyitanĩre kĩrathimo-inĩ gĩkĩ o harĩa ũrĩ ũigua ũrathimĩkĩte. No kĩrathimo gĩkĩ gĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ndũkanairie ũndũ ũcio kana ũnyarare, kĩamũkagĩre nĩ gĩgũgũtwara kũraihu. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrathimĩtwo mũndũ individually, ũguo mũndũ amũkagĩra kĩrathimo hake. Wamũkĩre kĩrathimo haku tondũ nĩwe ũĩ kĩrĩa ũbatarĩte na ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Ũngĩnyarara kĩrathimo wanyarara kiugo kĩa Ngai, ũngĩnyarara kiugo kĩa Ngai wanyarara kĩrathimo. Ũguo ũrĩ o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, arĩa twanyitanĩra nao mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũrĩ nao wabici, producers, my producer Mũgwanja, Ngai amũrathime na mwĩke wega na timu yaku na mũhotanĩre na arĩa marĩ mawabici macio mangĩ, Ngai amũhotanĩre. Njuge atĩrĩrĩ, Ngai amwende na amũtũrie. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Onawe Bwana wa Njohi wamũkĩre kĩrathimo gĩkĩ na ũgĩkinyĩrie Amelian, Evangelist Hilda, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika, Margaret Gatua, Mary Ndirango na arĩa angĩ othe tũnyitanagĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja na marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika ta Nancy Wanjiku. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Naomi Wambui nĩ ndakuona ũrĩa thĩinĩ wa Amerika, Joklahamu mabũrũri matiganĩte. Ngai amwĩke wega. Arĩa twĩ Kenya twĩ gũkũ kuona tũtiramaka, twĩna Mĩrĩgĩtũ, twĩna Lucy, Pastor Lucy Mwaũra na ithuothe na Margaret Oliver Sen, sisi wote tuko na nĩ tũrathimĩkĩte nĩ Ngai. Lecho nĩ ndakuona ũrĩ kũrĩa Kataro na ũngeithĩrie Lucy mũno. Twĩna andũ a mabũrũri mothe nĩo tũnyitanaga nao. Ndoiga atĩrĩrĩ, Jehova arokũrathima. O hau ũrĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Inyuothe mũrĩ arathimĩku, mũndũ ũgwetetwo na mũndũ ũtanagwetwo, mũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, tondũ mwĩ woro-inĩ inyuothe na ũigue ũiganĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana wa Njohi, onawe Jehova Ngai akũrathime na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre Bwana wa Njohi na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake wa Njohi na atũme ũgĩage na thayũ rĩrĩa ũgũtungata Ngai ona rĩrĩa wĩ mathomo-inĩ maku. Ngai agũtongorie na Ngai amwĩke wega. Bye bye, God bless you. Mũthenya ndahoya rũthano wa Wednesday rĩngĩ no ngoro itarĩ hakuhĩ, na ndakorwo nĩ ngũtĩria thabarĩ tondũ nĩ ndĩcitĩragia rĩ, ona ndege nĩ nganjaga niĩ na ndiretigĩra na ndimakaga. Ingĩrwo ndĩmĩkanje nĩ mwene yo rĩ, ndĩmĩkanjaga na ũhoro ũcio ũgakinya hau. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega.
na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ndakorwo nĩ ngakorwo ndĩ kuo nĩ tũkanyitanĩra, no nĩ ngũ communicate nĩgetha tũtigagĩtige wĩra wĩ kĩagago-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. God bless you. Asante sana. Thank you very much. Nitwacokia ngatho twake na twarathime ni ngatho mũno makĩria nĩ gũtũona hamwe na ithuĩ na gũtungatĩra na njĩra ta ĩyo. Asante sana hamwe na timu yaku mwena ũcio ũngĩ nĩgetha nĩ gũtũma tũkĩona mũthenya wa mũndũ tuĩke a gũkinyanĩra. Ũkinyia hau mũrikio wa Jambo Radio nĩatwakagia na maũndũ maingĩ. Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tumwo na Archbishop Dr. John Githiri. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Rĩturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Atere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. No magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthe
somutwe Omirĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho Omirĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe Omirĩirie mũno maruti andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Ũrathikĩrĩria rũgendo rwa Tũmwo na Archbishop Dr. John Githiri. Ngai akũrathime ũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra wĩra wake.